So kuratuika atiriri mubunge Ndindi Nyoro ri niwe mubunge wa kiri Beti akoretwo ari na haro nyingi especially na andu kuma andu a Murang'a. Karibu sana na ngonyitio geni muno mwiroreri wa Nyarari ya Murang'a undu mwe na Agiikaro na Wambui. Happy New Year 2025. We are still celebrating New Year. Umuthi ni tariki 7 turakinya tariki 10 turio mwaka mweru na mwaka ndukurite na muno makiria guku gikuini turakugeithia horo wa mwaka mweru nginya mweri weno korwo gikinya ngehoka ni urarire thiguku yaku wega na mwaka ni urakorirwo kiurugia wega ona ithu tutire na uru ni turacokeria Ngai ngatho ni undu wa gukorwo agitukinyithia mwaka uyu wa 2025 na ni wega ngumenyithia ati riu ni nducokereirie na mururumo mohoro no turakurehera o turia marathie na mbere na gukorwo makihanika nguririkanie ni ndicenjetie ritwa kuma kuria Kaviti ni njitagwo Nyarari ya Murang'a na ndikire nyiki tukire na Nyarari ingi yaha ya Ndeia. Na ni njitagwo Wambui kuma kuria gwa Agiikaro na Wambui ati uga turera na happy new year ginya April. Okay, happy new year, happy new 2025 na tugakwendera mwaka mweru wina irathimo oro hamwe na umithio rithu turi haha ngoro turathi na mbere na gukumathira kundu gutiganite nikio rona tukirite haguo tumiririe kariwa hanini twambe tukuhe maria maturehe kwa hinda riri uguo. Na by the way mundu gwitwo Wambui ri mwaka uyu o hindi ciothe mwaka mweru ukiruga ri andu ni makoragwo na resolutions ni makoragwo na matanya maingi muno mauria marenda mwaka mweru hihi magikorwo kihingia ndigua andu makiuga ni ndenda kugura ngari mwaka ndenda kugura ngari mwaka uyu ungi akaiga ni ndenda gukorwo ngihika ni ndenda kugia twana mwaka uyu andu ni makorwo na maundu maingi maria makoragwo magitanya na no nyenda we wambie tutariri mamwe ma maria wina mo tana resolutions gwiciragia atiriri by the way tutanaingira cia resolutions cia 2025 maybe ni ungiera muthikiriria wa mbere ni ngatho ni uria mwatirithania nake 2024 na wambe utuhutiria atiriri hihi ri maria wandikite kana maria weciririe mwaka wa 2024 ukianjiriria kana hari marihinga reke ngarure kiuria twambirire nawe no wajokeria kiuria na wajira nyambe njokerie mwiroreri witu mwiroreri ngatho mwiroreri wa Nyarari ya Murang'a mwiroreri wa mundu ikanita Agiikaro na Wambui ni tondu inyuothe mako mari ma fans maitu ni meroragira kwa Nyarari kwa mundu ikanita Wambui nyambe ngucokeria ngatho ni gutwarana na ithuĩ kuma riria riothe twambiriirie gukorwo tugiruta wira uyu witu wa kumemerekia ni mutwaranite na ithuĩ gathabari tugathie tukahurwo mugatumiriria tugathie kungi tukagwa tugathie tukarumo ona maturumaga ona nyu mugaturumiro no ni tumwendete tondu ona mwaturuma mutiaga kukorwo mukirorera video citu na thank you so much na ngakenera Ngai ni undu wawe ngwiraga we niwe gitumaga tukorwo tugiukira o muthenya tukorwo tugimumathira mohoro tugathie ngongo na ngongo tugatigirira ati ni waikara ukimenyaga uria bururi witu urathie na mbere na gukorwo ukigariura wanjuria kana resolutions ciakwa cia mwaka wa 2024 ni irahingire ingiuga citinahinga hena maundu mamwe nderigagirira muno makorwo makihinga na ni marahinga ndukahenanie ni njui maria mahingite ni njui undu wa ma na wakihoto ni ati ni he mamwe ndanda mahinge na ni marahingire otho hakiri ona mamwe ona mwaka uyu ndiramarugirie ni carry forward by the he maundu mamwe ukari forward tondu undu ucio ni urabatara muno riu ri undu ikugweta muno mitambo-ini undu ufataraga thini wa muturire waku na ndungiikara utari na undu ucio ri ungiaga kuhinga mwaka ucio ngi ni urwacia gutute ni undu uriku ucio ufataraga muturire-ini utangiikara utari boitiga kundwara mahenya by the way mwiroreri he maundu ufataraga muturire-ini waku tari for example ri ni ndihikite niwe niguo ngiuga utugeririe kuraya ndinaiga ati ni ndirenda muthuri ni example mwiroreri hari okay hakiri andu maigaga ni ndingenda kuhika no riu ri we no wende no nyende kuhika ndingikienda niki na ringi no ngorwo ni ndiugite ati ni ndirenda kugia mundu mwaka ucio na ndinagia riu no undu ucio ni ngukari forward na ucio ni umwe wa undu uria by the way wa carry forward 2025 asa tondu ndirerigagirira kugia muthuri mwaka ucio rathirire ndirendaga kugia muthuri mwaka ucio no akorirwo ri ege tunjitikie no akorirwo mwaka uyu ri he handu ha gukinya actually that is not one of my resolution no ngorirwo he handu gukinya
no ngorirwo he handu ngukinya njigue riu ni ndirenda either gatagati ka mwaka uyu kana ona kiambiriria maundu maya ni maundu mokaga na ndungicenjia na ndungirega na hari undu nderite Ngai ni angikahingiria ni ngakena muno na undu ucio we wari umwe wa gukorwo ukindeithiriria mundu ni endaga nginya gukorwo ukirelocate kundu kuria uraikara ukarelocate ugathi handu hangi hega twiguthamia gikuhiriria bypass gikuhiriria guku guo matawa-ini rami-ini maembe-ini na no wega so hena maundu mamwe ndirarahira ni marakorirwo makihinga although hakiri ona maria ndirakirigirira mwaka uno magukihinga maku ni mari makwa ona ndigwiciria ni matiganu muno tondu ngwiciria bethe ona ni ngiciria ri na serious note ngwiciria turari na maundu mamwe ha muthuri ona ni bado na mwaka uyu ndirecireria but ona ni no ikuria ndaikaraga kirima Mbogo aikara kirima na ni wamenya by the way agiko hari kindu nderahira muno ni ku relocate no menya change iragwo ni uigua ungumu wa gukorwo kiuma handu hamwe guthii hari hangi muno makiri handu umenyerete mundu athie ukaiganira riu uiguaga gukamunywo guku ndiui ngamunywo niki ona no ndirakihamire na maria mangi matakihingite ri Ngai ni gukorwo akihingia na by the nyarari ndenda tuingire hari undu wa mwanya muno makiria ugukoretwo ukiandikwo muthenya wa umuthi riu ni twakirikia gukira andu horo wa resolutions icio ingi kumira cia hinga na itanaingira undu uria ukwandikitwo ri na ni njokerie ngatho mafans othe akuria guothe ungirorera video no whether ni Njung'wa Diaspora Television kana Gĩikaro na Wambui ni ngatho cia mwenye nginya hau tukinyanitie kuga ni thengio kuri uguo mwena wa Kiharu ni kaunti ya Murang'a kuratuika mubunge waku oikaine ta Ndindi Nyoro na Ndindi Nyoro ni atuika wega mwaka muthiru hakweturiganirwo ni gucokia ngatho na ndukariganirwo nyumite Murang'a ni ngiahitia by the way ingiaga kwamba gucokia ngatho icio ci cia mwanya specific kuri muheshimiwa wa Ndindi Kiharu wa Kiharu na by the way fungwire Kiharu kunyorokete ndi wa Murang'a na ni thia uguo ngacera Kiharu kuria uguo kundu kuikaine ta Kigumo matura macio mothe ni thiaga na ndirakwira Kiharu angikorwo he kundu gukurite ni Kiharu na njira nene muno na undu ungi ciana cia kou cukuru ikoragwo cikirirwo citagwo ndu Cabros cukuru ciothe na Cabros na manyuangi na curu so Murang'a ni no njuge ni nyorokete muno ni Nyoro ni akunyorokia wega muno makiria na ni wega tumucokerie ngatho tondu ni aratwikire wega muno twahinga mwaka in style ni atutuga by the way mwirore-ini wa kirigwa atiriri twahinga mwaka in style kuma kuri Ndindi atia ni aratwiteire kandi oro hamwe na kiheo kia thiguku ore watugwo by the way and we were not expecting so thank you so much muheshimiwa ni tukwendete muno na Ngai arothie na mbere na gukurathima akuimbaibiria mihuko na uthie na mbere na kunyorokia Kiharu kanone video no by the way igigukinyira menya turi akenu kuma ofisi ya Ndindi turi akenu muno makiria so kuratuika atiriri mubunge Ndindi Nyoro ri niwe mubunge wa kiri thiini wa gicigo kia Mount Kenya abunge aria makenetie kana andu aria mekite marehete maendeleo kana uthii wa na mbere thiini wa icigo bunge ciao na in his case ni kundu gugwitwo Kiharu na niwe wa mbere Mount Kenya na niwe wa keri thiini wa bururi mugima wa mbere thiini wa bururi mugima ndiwe no ndidamenya no niwe wa keri niwe wa mbere Mount Kenya ndienda guguti niwe wa mbere Mount Kenya gicigo kia Mount Kenya na niwe wa keri bururi wothe wa Kenya ni twanyitana okoguo ndiwe ureciria atia kana ni uretikirania na uhoro ucio kana ureciria atia ni kuringana na uhoro ucio no njitikiranie naguo toguo ndakorwo ndagutariria ni atiriri ni ndi wa Murang'a na ni njeraga matura ma Murang'a muno makiria ni thiaga uguo ngacera matura macio mothe na ni ndionete wira uria mundu uikaine ta Ndindi akoretwo arutite na muno makiria gicigo-ini kiu gia Kiharu na toguo ndagutariria cukuru ni thondeke kou koguo kou thina wa cukuru no amenya Kiharu ciana citirehaga school fees matirehaga marehaga ciringi 1,000 tu niwe koragwo iya irio na ndukariganirwo ciana ciothe cia thukuru ciothe either primary secondary ni manyuaga curu through funding ya mundu uikaine ta
Ndindi Nyoro. So nie no njitikiraniri no horo ucio tondu ni mwenyewe ni nyonete wira uria akoretwo akiruta ndita muikari wa gicigo kiu kia Murang'a. Yes. Ikwenda kwena muno cigie kiharu tondu we ni waciaririria ri na kwanyu kihumo ni Murang'a ri. Ni njuga witu ni ndia. Korwo ndorio ciari muru ni ingiaciheana. No tondu witu ndiramenya namba cigana reke tu ndige. Undu wa keri ri muthenya wa ira ni kurari na nduhio muno thiini wa bururi wa Kenya thutha wa ciana iria kureragwo cinyititwo migwate. Ni gukoretwo na a period of sadness, kigagayo, kiundu gitaramenyeka thiini wa bururi wa Kenya kuona kuri anake maiganona maragikoretwo oro hamwe na muiritu maragikoretwo magikinyitwo migwate na ni kuratwikaga matiwikaine kuria mari maya gukorwo ni makirutirwo mioyo tondu ni maikara we ni maikara na ru muthenya wa ira ri ni marakirekereirio aiganona ndiramenya kahe mundu mutigaru no aria magiethagwo muno makiria especially kuhitukira nenda cio kinyaniria ni maragikorirwo makirekererio ndiramenya ona nie ngwenda tuhe woni waku wigi wa mbere abductions iria cirathie na mbere na riu ri kiugo giaku kuri thirikari ya bururi wa Kenya hihi. Ni undu wa mbere ni gukena na nyambe njokie ngatho ni tondu mundu wikaine Bill Mwangi, mundu wikaine ta Peter Muteti, mundu wikaine Kibet Bull na ucio ungi wa kana ndiaririkana etagwo atia ni marakorirwo makirekererio muthenya wa ira na mundu wikaine ta Wambũire Bungwire andu aya marakorirwo makirekererio rucini rwa kiroko kia ira thaa 2 muthenya uria kurabangitwo gukorwo kwina mururungano munene gwothe bururi-ini ni undu wa nigetha gutetia hihi thirikari kana aria makoretwo maki abduct andu acio na rucini ruu andu maragikorwo magikiumira na maragikorwo magikinyitanira na aciari ao otho maandamano maria marabangitwo gukorwo mario kuo ri turonire atumia mekurio guo mwena wa Nairobi mekirite makunia makina nyimbo cia kugoca Ngai makiuga ciana citure fustige gukorwo ciki abduct. Undu ucio ri ni urakenirie andu aingi muno makiria muno na no njuge riria muciari nituronaga aciari me igoti-ini makiuga ciana citu ni ciurire riria muciari ararira maithori macio ri kumenya ati mwana wakwa ekirire kanyamu guo agithie na kimwaga makiria ya thiku 15 agithie ngimwaga ni no njuge ati kunyita ciana migwate kana kumoraga kiu tikio kihonia kana ucio woraga ri tikuga ati hena mundu ngi atagupost tondu kuratwika marakoretwo manyititwo migwate ni undu wa gukorwo magipost indo citiganite cigie mutongoria wa bururi ri ati kuga ucio woragwo ri hena angi matari na thimu ici cia gwikira kuri uguo nenda-ini no marikira na Bungwire Wambũire ona tari wowe ona ungikira mbica yaku ri ni ukora hena mundu ugukumena akurume oru biu na ndumwe by the way ungiakwire wi mwega wi muthaka koguo tucemanagia na andu a all kind guku thiini wa mitambo-ini na so ndigwiciria kunyita migwate nikio kihonia kana kuraga mundu nikio kihonia gia kuga atiriri uyu ndamuraga ri ucio ngi ni aguthoma na reke koguo ndagwikira tondu let me tell you hari andu matetigagira nginya gikuo. Arafu ri gucokire kunyitana by the way kiroko kia umuthi mundu gwitwo mundu ndina info info nayo mundu gwitwo mumbunge kana women rep wa Kũriũgũ kaunti yanyu ya Murang'a etagwo Betia Sawa. Betia Sawa ndiake miaka na andu a Murang'a murakiga Betia Sawa na by the kwaria mama no ni undu uroneka Betia ni akoretwo ari na haro nyingi especially na andu kuma andu a Murang'a nenda-ini cio kinyaniria nginya andu matamui ndamenyekaga ni wa Nyeri kana ni wa Murang'a maraumire Nyeri mara ni wa Murang'a tutimenya wega ni wa Nyeri kana ni wa Murang'a no horo ndukiri hau uguo Betia ugire atiriri mwana urandika indo njuru kana mwanake urandika indo njuru thiini wa nenda cio kinyaniria ndabatie kuraria muciari atari toro ati muciari ndabatie gutinda akirira ni tondu wa mwana urandika maundu moru thiini wa social media niguo akorirwo akiuga na ndirakimenya woni waku ni uriku tondu ni ngiciria na woni wakwa ri onawe korwo ni mwana waku wandikite undu ucio acoke athie missing for the last 15 days wiki ciumia ta igiri no wage kurira na ni mwana waku waciarire ona angĩkorwo no menya tugaga atiriri maita maingi tugaga atiriri no na mamu wanyu no akorwo oi wi muici na ni aria kunyitwo wigite no angĩkoka ukore ugicinwo no akauga mwana wakwa ti muici ona oi we wi muici so ndireciria ni ngwikirite post iyo na comments njega actually tungĩtua guci analyze ho ni njuru na ngwiciria atiriri mundu gwitwo Betia Sawa ri ni afati kana Betia Maina ni afati gukoragwo akirora agithoma nginya ground ya andu nyonaga riri kwaria mama nyona aragia o warie
nurona andu maragia o marie kana mundu ikara uguo auga eciria giki nikio ki hakiri-ini ciakwa nikio ngwaria ni ngwiciria atiriri angikoo ringi wi muciari kana ringi ona ndakoretwo muciari ringi hindi iria agatuika muciari ni akamenya ruo rwa mwana ona mwana muici mamu no ugaga ti muici tondu wa riri hari muthuri wiho andiwe kana arari wa Embu uyu wariragira igoti-ini ugaga atiriri murekererie oke tumwaririe ona ari tukirianire nao thiguku na matinari thiguku actually matirari kuo thinde ya thiguku marari migwate-ini ndungiria thiguku ona ko nowe ona ko ni brother yaku nyititwo migwate ndungigwa wina thayo ona kariu video ino turarekondi ukimenyaga brother yaku ndari muciari ndungihota guikara kurugama thiini wa mbere ya kamera ino urekondi na no igwate moko-ini ma thirikari na riu thina ri ona kiria kiraheaga aciari ruo ruingi thiini wa ngoro-ini gukorwo atiriri ni maraigua hena mwanake wonekana oragitwo hena mwiri wonekana so aririkana mwana wakwa ndariho oigua hena mwanake wonekana akaigua ngoro yake ni yatuika ndani ihura mai tondu ndamenya okorwo ni mwanake wakwa ucio woneka oragitwo so ni ruo runene by the way so no nyende hau kwira my women rep hau kidogo urio muciari ta imagine ko ni kana ni kairitu karia gaku kanyititwo migwate ucoke uge ndungikara wina kieha ati ndungirira ni tondu mwana ucio waku ni oritwo so hapo kidogo women rep rogamia kidogo unapotea alright na haru andu bado marakirwa atiriri kana nduru ni magwite gukiaririo tondu as much as thaisi kuratuika president aya gukorwo ndaratutwara wega tondu andu niguo marakiuga na kila mundu akoretwo na woni wake andu ni marakihoywo muno tondu ni uragithiuga semania na mbica ona wewe ukaigua hau ni mwamwagira gitio biu tondu na aria marakinyititwo migwate gwatuikaga hari mundu ramwikirite ithanduku-ini hari mundu uramurumire na hari ingi ira trend thaisi ahana muiritu ekiritwo bikini riu andu ni marathi na mbere na kurio atiriri at least respect kidogo as much as tutiretikaniria na mundu make mothe ringi utongoria wake uria aratutereba ta bururi ringi anake na iritu ni marakio especially Gen Z mathukite mwaka ucio ngi no uyu ri ni marakiuria atiriri at least makihe president gitio ona ngiko ndareka maundu maria turenda ithuiri matuma muhe gitio na ndiwe we ukongerera uge atia ni no njugire uguo waiga neke president tondu niwe mugathe niwe mutongoria wa bururi ona angikorwo ndaratutwarithia uria tungienda ongo hena maundu ekite matari mega rukariganirwo atiri nowe mutongoria witu nowe uratwatha turi rungu rwake na koguo gutinda mugithondeka graphics ithanduku by the biso ni njuru muno by the way ona ndungienda kumiona because haikai vizuri hata kidogo hena eno enge ira trend this muno you know na mwiri wa mutumia muno so ona kuhana uguo tukiriraga tondu andu ni marabda tutigai guthondeka tunyamu tu tigai gupost nigetha tukione hi uria maundu ma guikorwo magiikara so let's respect our president ona kuhana uguo okay muthenya wa muthi aciari ni magicokire kana muthenya muthi uma mweri wa Januari mwaka mweru aciari ni magicokirie ciana mathukuru ndio kana hihi ni wiguite makaya maiganona witu tutirikanagie gucoka thukuru ringi kwanyu ni kuri ndiwe thuguri ya mabuku ihana atia bithi ikarite atia kana aciari ni marakaya hihi okay ni ndina brother araingiraga I think etagwo ici cirokire grade 1 ndina ka brother karaingiraga grade 1 na okay makaya maria njiguite okay ndigwite makaya tondu muthi niguo gagucoka cukuru no makihinga ni you know no amya mathomo maya marokire ma CBC ciana ni irabatara gukorwo cina mabuku maingi ma guthoma ma kwandikira you know indo iria basic cibatarikanaga no ndiraigua mateta mangi no kiuria kiria ndireyuria muthenya wa ira hena ciana ciakorirwo cigika kigeranio kia KIPSEA gitoo KIPSEA muthenya wa ira CS wa githomo etagwo atia yarariganira nyarabatara gukorwo ni gwatuikite ira ni gwa gukorwo akiruta akirekereria maumirira ma KIPSEA na turatirire twetereire arute maumirira ndiramenya ni atia kurathire maumirira matinarutwo na ona nginyagia thaa ici matire marauma so tutirakimenya hihi ni atia kurathie actually ni ri ndireciragia ni ona ndireraga ni tukuria thiguku kigeranio gitaumite tondu no mari tumenyerete ona KCSE yumaga guku mwaka utanaruga so mwaka ucio rathire twarigirwo tai kuragarurukire kigeranio gitinauma KIPSEA KCSE gitinauma muthenya wira twatinda twetereire gitire kirauma nginyagia umuthi so ndiramenya hau kidogo ni atia kurathie kana maumirira ni morire na maumirira ni morire by the way tutirakimenya on a serious note na gukiritwo oki
taru muthi ndatinda ngiona KCK uramita Kipsea yeah. Okay, nitugugetera tugikiigue tondu tutiramenya by the way tutiramenya uria guikarite tugweterera kumenya hihi magakiuma na ni kai ndigwete mundu waritie by the ni ndigwete no muthi ndatinda ngiona nenda-ini cia kuma muthi maya kuma muthi ona ira niguo kuratindire ni magũgikorwo makirekereria no matiri marakirekereria so tugugietera tukimenye hihi kana either before kiumia giki gigithirite ri kana kigeranio kiu ni gigukorwo kiumite na undu ungi uratindaga ugithinia meciria ni riri kurari na grade 6 7 na 8 ni kurathiagwo grade 9 no ona thigo tondu ni ndina my cousins eri marathia kirathi kiu kia grade 9 kiu kiretagwo junior secondary no ndathikiriria wega ri aciari aya ri matire maramenyithio wega kana kwina grade 9 kana gutire na ndacokia meciria na thutha ngiririkana hena mumbunge wakorirwo akiuga atiri ndiu kana ni ukumuririkana nakorirwo akiuga mitambo-ini ya the mainstream media akorirwo agikiuga ati thirikari nirarigwo ni uria ikuga ni tondu gutiri na kirathi kia grade 9 so ndirakimenya kana ni wiguite kaundu ta kau ni ndaiguite by the way na gugituika aciari ni mabatie guthererio tondu nginya hari andu marahanyurire marua ndio ni ndaiguite kindu ta kiu ni gwatuikite ciana icio cikurua ni gigutuika ni cikugimara so amwe maragimara amwe maratigwo ni tondu you know githomo giki kirokire kieru ni kirarehe confusion muno makiria thini kuri aciari na ona arutwo makirigwa ati ni kutukurora riu aciari ingi mararigwo okay ni arikia ino grade 8 arathie ku iyo nae ni kuratuika ri ona irathi kuratuika pizza ke actually kuratuika ona irathi icio cia grade 9 citirako so aciari ni makoretwo very confused makirigwa atiriri ni atia kurathi na ndirakimenya tondu muthi niguo ciana igucokaga cukuru ndirakimenya kana ni makireko sokira ke tondu hakiri na haria marakiri 7 ni magukingira iyo marari aya maguthie ku so mari stranded maybe kana kigeranio itarauma by the way muciari wi hau ni arabatara atwire we mwana waku urekire kigeranio kia Kipsea ireto Kipsea kana KPSEA niguo ndigwa igitwo kana ni arikitie gugikorwo maumira cukuru mumorie kana ni maingirie kirathi kiriku by the way na riri na uria guguthie na mbere thutha wao kuingira kirathi kiu bururi wina maundu maingi ukwenda urorerwo muthenya wa muthi kurio go nenda-ini cio kinyaniria muhuri biacara wi gato oikaine ta Damaris wa Dama Mobile Spares ndi agikorirwo akirekereria ndumiriri oro hamwe na kurekereria mbica nitwigwa muhuhu kwaya gukorwo tumitaga the famous philanthropist etagwo Karangũ wa Muraya kwaya gukorwo ni akomete thitari-ini undu uria tutarari na utheri naguo tondu no aragipostaga kana page yake irari active o uria koragwo ri active normally na muthenya wa muthi niguo tugi confirm irwo ndeto cia ati ndakoretwo akiigwa wega na tutikiri turamenya arakiri murwaru ku by the way no wa murora ginya situation yake ndihana wega like mwiri wake nduhana wega na Dama augire gitumi kiake gukorwo akiaga kumenyithia muingi na nginyagia aratake tondu ni ari arataingi tondu uromereri naguo ni ari muno makiria especially nenda ciake cio kinyaniria kuma kuri uguo Facebook ni akoragwo na arumireri aingi Dama augire gutirakiendagwo andu aingi megufurika thibitari gugithie gukorwo makimuona no riu kuragituika ati ni kwaya gukorwo ni agakorwo akirekererio muthenya wa rucio mundu gwitwo Nyari wa Murang'a Nyarari ya Murang'a wendo gikorwo ugigituma message ya quick recovery na ringi utwire kaundu kamwe wendete kegi Karangũ wa Muraya wow undu mwe nyendeire Karangũ wa Muraya ni ati muthuri uyu ni ari ngoro ya umundu na ni ari ngoro theru ngiugo ngoro ya umundu ri ni agukora kana gagikirita haria kena thina na ni akwenda ndagugakira otoria mundu wa kawaida agukira uguo you know no akore mwana wi haria ni gukirita arakirita na ni akwenda kumenya mwana uyu arakirita niki undu ungi Karangũ wa Muraya ndari ngoro ya ni ari ngoro ya you know ngoro eria ndari maundu maingi tondu ni ukuwikira kiundu kiuru no murume nginya hau go Facebook no ona mwacemania kuria go tondu ni oi by the way andu na aria mamurumaga ni mwacemania nake kuu na kugeithia kuhoro wa na gukanie neriga gukania mundu ikala kuona maundu-ini ma family itu no ndagugukua kana agutue thi tondu ni wekirire undu muru so muthuri ucio ni mundu wi ngoro njega na ni Karangũ wa Muraya kuma ngoro-ini yakwa gitina ni ngwendete na ni nguhoyagira muno by the way ni tu
andu ingi ni turukaga forward gukagia ngoro ta iyo yake tondu he andu matakiri ngoro ta yake. By the way, ngoro ya guteithania he andu matari ngoro njega. He mundu kuhitagiria ugatura ukuite undu ucio. He andu makuaga undu no, you know, andu ya maholdaga gitagwo grudge, andu maholdaga so karago ndari maundu ta mau. Na so ndirakuhoera kuhona kwa naihenya Mr Wonderful. Ngai arokuririkana na kiria giothe kiraguthinia arokwehereria mwaka uyu wa 2025 arogutua kiria endaga na kiria we wendaga na kwehereria mathina mothe na ruo rwothe rwa mwiri tondu Ngai ni akwendete na nitukwendete. Ona ni ngugutumira mundu gitoka Rango wa Muraya, ngugutumira the same wishes uhone na ihenya. Tugaga ugima mwega wa mwiri ni kirathimo na niguo tonga wa mbere uria ubati gukoragwo ugitara hindi ciothe wokira, ona utari anga mbia icio nyingi wokira wi mwega tondu naguo murimu no uguthinie. Murimu no utume uthine, uhoe, ucangirwo na nginyagia ti mwega. Ugima mwega wa kirathimo ni ugima mwega wa mwiri ni utonga. By the way, na undu ucio ni watuma ndirikane tukiambata haha ri ni ndakorwo ndagutariria uhoro wigie a certain lady ukoretwo akithinika muno ni mwiri wake na akoretwo ena murimu wa cancer. Na cancer akiamba kurengwo nyondo mwe na ugicoka ugitherema ngina mwena uyu ungi akirengwo riu cancer nyondo cieri. Na mutumia ucio ni akoretwo na ruo rwingi akendi indo ciake agatigwo riu atwikite muhoi. Na riu undu wa kumakania na wakiha muno ni ati mutumia ucio thaici cancer ni ambiriirie gu spread ngina ngingo-ini yake na niwe tuma tucerere muthenya wa umuthi tiga kwathi uguo gwatuika na tumaundu tunini. No mutumia ucio ni agereire ruo runene muno kuona endete indo ciake ciothe, ona riu mbeca cia ndawa icio manyuaga cia andu aria marwarite murimu wa cancer igatuika ni thina nginya no ateithiririo. So ni wega we wi hau we wina ugima wa mwiri ugacokagiria Ngai ngatho. He andu ukoraga mena ugima wa mwiri mena kindu no kaundu kanini ka mathina magambia gutetia Ngai. Na ni undu you know tariki wagire ciringi 200 no wambirie gutetia Ngai. Undu wa mbere njira mundu abocokerie Ngai ngatho wina ugima wa mwiri wina kiheo kia mo. Hena mundu nginya wi faifu-ini atarahota kuhuhia. So ni wega ugacokagiria Ngai ngatho ni undu wa ugima wa mwiri na uguo twero ugima wa mwiri ni kirathimo na ni wega tugakenagirira Ngai ni undu wa undu ucio. Na riu ona wandirikania atiriri ni ngenda gukiongerera atiriri bururi witu wa Kenya na tugire ti thirikari turahura by the way handu ha tu gwiciria uria tunginyita ciana migwate aria maracura cartoons guku nenda-ini handu ha gwiciria uria mungithie kurumana guthie guthukia micemanio nga yao. At least no mwiciria uria mungigura macini tondu murimu wa cancer actually ubatie gukorwo uri declared as a national epidemic kana pandemic tondu thaici ni uthinite andu aingi muno makiria. No hari murata wakwa twaragia nake tukerana atiriri tene twetigagira mirimu ta mukingo ati ungiguire mundu ena mukingo ni wa makaga. Thaici ungigwa mundu ena cancer thaici riu wonaga ni ta muthiro ni ta muturire wake wa haragana. Koguo thirikari kuma kuria bunge, MCA, governors, senators nginyagia kuri president wa bururi wa Kenya William Samoei Ruto considering hanini utingiaga ona cent ona imwe kana igiri thini wa bururi wothe ingikitaga free arwaru a murimu wa cancer. Ndio kana he kindu kingi ungenda gukorwo ukiongerera? No uguo wiga gwenda kuongerera ni nyonaga maita maingi andu aria marwarite murimu wa cancer ri muno mathia thibitari wa Kenyatta. No menye Kenyatta gukoragwo kwi congested tondu andu othe kuu nikuo mathia. It is the national hospital here na iria ingi ciena ithimi cia cancer ri ni thibitari cia mundu cia andu kiumbe na they are very much expensive. Na wakora mundu uria urwarite murimu wa cancer Bungwire Wambui ukaga kunina na guthinia mundu ukoraga mundu ni undu wa murimu uyu ni arabatara guthie kemo you know indo icio ciothe ithimi icio ciothe mathiaga nigetha gucinwo nyamu icio ugakora thibitari icio ingi they are very expensive na mundu kuria agi afford no afford thibitari wa Kenyatta tondu kuu guthie ugure ndawa na ukuriha tumarihi tunini. So ni wega thirikari iconsider andu aya marwarite mirimu ya cancer. Ni tuonete gicoka thutha Karango wa Muraya ni akoretwo agitwara nginya andu ingi muno thibitari-ini wa India kuria makoretwo magithondekwo na warora list-ini iyo andu ingi ni aria marwarite murimu wa cancer. Na so ni wega thirikari maconsider murimu ucio na arwaru aria makoretwo na murimu ucio at least ona gukigiage you know ona ici ithimi ici kwiragwo cia free cia matura-ini andu magoka magekwo free screening icio at least mundu agakorwo akimenya hi ena murimu uyu na haria ona ngikiambire tondu kwiragwo murimu ucio ungi ukiwa mbere ri umenye wi stage ya kaigana ri at least ndutheremaga muno kana ndungi kunina muno ni ukuheaga matuku maigana ona magutura thini ya Ngai.
Okay, ni ngwiciria ntwahutereria maundu major ndiui kana hari undu ungi tungiko twatiga nigetha tugitigirie njau nigetha hindi wingi tugagikuka tugikwire riu maria marahanika ma mwaka mweru hari undu twatiga hihi uragucina cina ndigwiciria hari undu twatiga no undu ingienda kuongerera ni njuge atiriri muthenya wa he hindi turari kiumia kihituku he hindi 31st twari kundu kuwikane ta Gakoigo Murang'a na twari mathiko ma twana twakoretwo tuhiriire nyumba na ngigucokia thutha hanini muthenya wa mathiko ri mumbunge wa Maragwa mutumia nyendete muno witagwo Mary wa Maua nyakorirwo akiheana ndeto na gukiuga ati ciana icio ni ta mundu wakorirwo giuka gukorwo agicicina tondu marora nyumba gutiari thitima gutiari gas gutiari actually kindu giothe kingiakia mwaki thiini wa nyumba iyo tondu aciari ciana ici marugagira handu nja so gutwikaga hihi ni mundu wakorirwo agigicina ni undu ingienda kuongerera ni atiriri hari andu tuikaranagia nao thiini wa thino kana thiini wa miturire itu no tutuaga ni arata no ti arata kana mukahitania na mundu no agakorwo agigubangira njama uria angikunuha kana akunine no nyende twimenyerere mwaka uyu mweru hitania na mundu kana ndukende gukorwo ukihitania na mundu muno makiria na ona mundu angikuhitiria ri ndigwiciria kuninira mundu ciana kana kuraga tikio kihonia kia undu uria mundu aragukorirwo agikwihia naguo tondu ungirora twana tu twari twana tunini muno tondu kana karia kari gakuruhe ciana ciothe inyari kari na miaka 4 peke yake so ndigwiciria ni kana kamwe ka icio kakoretwo kahitiirie mundu uria wonuhire mucio ucio it's either umwe wa aciari kana aciari a twana tu tondu ndungigithie o uguo cine mwana na ndakuhitiirie yes koguo ni wega mwaka uyu tugithie na mbere wi muco uguo rekei tumenyerere ngoro cia andu aria angi na ngirikia ri twari na mundu uwikaine ta His Excellency the Deputy President of the People Rigathi wa Gachagua muthuri nyendete muno makiria na ongoro he kindu kiangenirie muthenya ucio ndararire ndi muiritu mukenu muno ni kuona ati for the first time His Excellency Rigathi wa Gachagua ni athie mucemanio arugama aria makiria ndagika 30 kwina thayo igongona riari kana thayo Her Excellency the second lady Pastor Dorcas Rigathi akirugama akiaria na mucemanio ucio ukirika hatari na thigithigi hatari na andu makunega hatari na andu maguikia mahiga ni muthenya ucio ndararire ndi mundu mukenu muno tondu ni ngoro yakwa ni cayaga muno by the way riria ndona muthuri ta uyu okay ni arutirwo giti-ini na riu ni mundu raia ni raia riu tani no riria athi kwaria hari andu akarehe agaikirio tia gas akahurwo muthenya uria ungi turari tuunikagerwo maguru na guku ri muru muthuri ucio ahuritwo akahurwo ukarigwa ati muthuri uyu niki arorio na ndakiri giti-ini tha ici so ni ndakenire muno na ngacokia ngatho ni undu wa thirikari ya Murang'a county matongoretio ni mumbunge wa Maragwa wa Maua tondu ugitiri uria wari kundu kuu wari ugitiri mwega biu thigari ni ciagitire kundu kuu igongona rigithie wega rikirika na maundu mothe makiagirira ndie wari kundu kuu ndiramenya wa observire ki muthenya ucio gwiciria uguo no guo onire ona niguo ndonire tondu wa mbere ona mundu gwitwo Mary wa Maua na ndangimuhingicithania ndimita Jane wa Maua Mary wa Maua ni augire aca ni mundu gwitwo DP Rigathi Gachagua arugama ni augire atiriri na nikwenda gucokeria ngatho borithi kuna ni mekinyirie na ngwihoka megwikara o uguo maikarite maigite urangiri nginyagia mucemanio thire tondu wanjagia wega micemanio yanjagia wega igikinya ona ndigwiciria ni kinyaga gatagati-ini no amenya ona guthiaga atiriri tondu gwiciria guothe ngoragwo ngetukagwo ni uhondo Rigathi akihurwo ngoragwo kuo guothe guthiaga atiriri o hindi ni igongona rithiite wega ri haya MCA ni mambia kwaria ri MCA matihutagio o riri Gachagua tigiti ta ndagika 5 keri we icio gukaihura mumo no amenya nie kwanza ndirikanaga uhoro wa kundu kuikaine tari murunga ithithimoko tondu ndie ndona gicanja mataki kuma ndaciarirwo but all the same we thank God tondu nire fugwe nitucokagiria Ngai ngatho mwiroreri he undu tari wamenya wira uyu witu we matiroka uyu actually no menya ndiraga atiriri ungiona muiritu tanyararia te gwikira heels kana nginya maguru make ni mariganirwo ni heels ni kumenya tari ri muru ungioraga atia na heels imagine by the koguo riria wona twina turabatwe ground na mubuto nitwikiraga skirt na nitwikiraga dress na tugaciririria tutari kuu no riria wanyona ground na mubuto na turaba
woi ndukanduire tondu ndirikanaga hindi yo yari muru ni ndari umwe wa guterwo thimu yakwa niki maramari andu acio mahuraga rigathi ogitakaja we mtu wa media una shoot nini ndegwire thimu yari study ndegwire thimu ikuria uguo na ngirundwo thi ndateithirio ni mwanake witagwo Janja akinjoera thimu nyinyi munauliza msichana mdogo nini uguo niguo ndahonokire no wira uyu ni tucokagiria Ngai ngatho tondu ni atuheire na tutinginoga tondu no atugitagira no atumenyagirira ona macio mothe makigerera tugikoragwo kuo o tugigeria kuhanga ona gugiethera ona uturo mwega okay na ni ndigwiciria hari undu ungi tukuongerera gukinyiria thaa icio uguo ni twakorwo twahutiriria maundu rigathi rutha icio na ni arari gakinya nda wereke ngwire mundu akihangania na muoyo waku ndungiri na ithewe ni ona ndikoragwo ugarigwo atiriri riu mari hindi yo yari murutari ni aguthwo tondu ngari ciathire ndwari kuo tondu ngari ciathire cina ite guku iguru dirisa hari andu mauga hari ite ciarara Karen ere ngwire ni uri warora mundu urona mundu arathia akagutha gicicio kia Lexus okore ruma mundu uyu Mario na mission ire tutakwenda gutinda tukigweta ni uyu gicicio kiu kiumaga mbeca cigana kana uheirwo 200 woka kuhu na atongoria aria mahuthagira anake by the way tondu matinda makiuga anake ni atongoria itwa rucio ni atongoria itwa rucio mukimarihaga moke mahure andu na iti na muno kuhitia muno makiria guka kuhura kana kurehe thigithigi mathiko-ini ma mwanake mathiko-ini muti andu matigage mwiri kiharo makiura by the way na undu wa kumakania na ndaiguire rigathi ahutiriria hindi yo turari Murang'a augire atiriri it's been a month now na gutire mundu ona umwe uri wanyitwo kana uri wanyitwo akerwo uyu ni umwe waria warehire thigithigi kundu kuria koguo ri akiuga iyo yari njira imwe ya kuonania ati anake acio matumitwo ni andu mari thirikari-ini na undu ucio ndigwiciria ni undu mwega tondu even aria me thirikari-ini munene wa borithi ndari ashugurikana uhoro ucio ukona undu ucio wothe ni undu wari mubange na atongoria aria mwikaga maundu macio tondu hagerio na atongoria angi manyitirwo migwate muthenya ucio monekanaga the following day ngi magitwarwo nginya thibitari tondu twari na nginya Subaru kundu kou makorirwo makihofanirio ni Subaru magigitwarwo no so tugakiuga ati thirikari tu rekei bururi uyu ucoke haria watigirwo ni atongoria aria mari hau gabere ni ndie ndona ndekora you know maundu maria makore ndie ndona maundu maria makoretwo makihanika mwaka ucio rathirire tondu ni kurakorirwo kwina maandamano kwina njuragano abduction icio you know andu gakora ni moragirwo every now and then mwiri wa mwanake ni wonekana thutha wa maandamano maria marari kuo ni kurakorirwo na anake ingi makiuragwo muno aingi makiuragirwo tauni na urona muborithi aroraga mwana akamuratha na undu ucio nduri handu gutwarwo so ugakora ni thirikari tukubatara kumihoera muno makiria na nigetha bururi witu ona ciana citu iria tukagia cigakora bururi mwega no ti bururi wa githagathago tungiaria no twarie nginya rucio ni ngwenda tutirihere hau uguo nginya hau uguo angiko ni werora video nginya ino nginya hau uguo ngwenda utigirire ni wa subscribe guku uguo na nginyagia kwa mundu gwitwo Nyarari ya Murang'a ni njitagwo Wambui wa Wahu na ni njitagwo Nyarari ya Murang'a asanteni sana.